Oriri arutwo mathiete na mbere na kuingira kirathi gia form 1 mathukuru-ini matigarite angiono maithori na kigiriko kinene thutha wa gucokithio micini yao na aciari yao ni undu wa gukorwo matirihite bithi iri yothe ona thengia wa Minister wa Githomo Professor George Magoha kuga arutwo metikirio guthii na mbere na mathomo riria aciari magithiaga na mbere na kuriha bithi iri itigarite. Nobody has authority to send a child home for anything. I've also asked the provincial administration through the sub-chiefs to ensure that no child is removed from school to go home for whatever reason. Even if it is school uniform, the uniform can be discussed outside school hours. Thukuru wa secondary wa Airitu wa Ngara ni umwe wa iria ciirikanite kuingata arutwo ona thengia ukuru marihite mbeca nuthu mari na itanya ria kuheo ihinda ria kuriha ukahora kurumirira kwambatira kwa ngarama ya muturire na gikiro kia iguru. Reason ya gutuingata maratura turihe school fees iyo yothe we amba nturageririe kumathaitha muno ciana citu cingirira ri magitigwo na ciana tukagiethembia matinetikira ona hanini maraturire tuinuke na ciana irainukire kuikirira gaceri marainukire na maithori mena ruo ruingi muno ngoro tondu gutiri undu wiruo ukiruinuke na mwana waku na mwana ucio ndari undu oi kana atia we aimana geke no athie form 1 nake muciari ndari na mbia. Sasa nimeshindwa nifanye nini kwa sababu amesema isipokuwa pesa yote hata nitarudi na mtoto. Sasa nimeshindwa nifanye nini? Undu uyu niguo utigetie aciari matari na wa gwika utiga gwika ihoya ria kuri thirikari mateithiririe kuona ritigarite ihinda inini niguo wiyandikithia wa form 1 uhingwo. Ingihoya undu umwe tuteithio thirikari mututeithie ciana ici report cukuru twethage mbia me cukuru uguo tu. Igeria ritu ria kwaraniria na murutani munene thukuru-ini ino ni riringire ihiga. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Waithira wa Gicohi.